Thikũ nini thutha wake kũiyũkia wabici ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani KTDA, Enos Njiru eranĩire gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na thithino yao na njĩra ya gũkinyanĩria mendekithia ma kuongerera ũrĩhi wa macani ma o mweri. Njiru arauga kũrĩ na ũhotekeku ũgarũrũku ũyũ marĩhi-inĩ wanjĩrĩrie kuma mweri tũkĩte, muoroto-inĩ wa kuongerera marĩhi ma o kiro kuma nyongerera ya ciringi 5 kwambatĩra gũkinyĩria mweri wa 8. Tuongerere mbeca cia mũrĩmi kuma gwĩ ciringi 16 twavira gwĩ ciringi 21 iria mararĩhwo nacio currently, koguo tuongerere na ciringi 5. Na no aturorie twekana nthĩ nĩ tũkũroria either nĩ tuongerera na ciringi icio ciĩngĩ 5 kana nĩ tuongerera na ciĩ makĩria kana ciĩ nini. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhutĩtie andũ othe na makĩria arĩmi ũrĩmi-inĩ ũyũ arĩa marabatara kũhũrwo njeki, na nyongerera ĩno ĩgũteithĩrĩria kũhũthĩria arĩmi mũrigo wa mũtũrĩre. So arĩmi matikagĩa na wasiwasi, na ũguo tũrathiĩ tũgĩkaga variation, na tondũ nĩ watũrona mbeca cia arĩmi a macani na ithii ikĩongererekaga, wanatuongerera cia mweri wana mbona ciĩkawathi we kĩongererekaga, koguo arĩmi matigakorwo mena wasiwasi. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa tũrongoreretie tũgwatanĩrĩte na thirikari, tondũ nayo nĩ ĩrateithĩrĩria gwĩkũrũkia bei ya input ta fertilizer, koguo arĩmi nĩ mokorwo mena kiro na wĩngĩ na manyihia cost ya. Thirikari ĩkoretwo na ciĩranĩro kĩheri cia kũrirũkia ũrĩmi ũyũ na gũtũma arĩmi makũngũagĩre thithino yao, mambia kweheria tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩkungia arĩmi wara thũgũrĩ-inĩ ya macani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.